Mũbango wa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA kwambĩrĩria kũngania magoti ma indo itiganĩte cingĩrĩro-inĩ cia bũrũri ta iharo cia ndege na icukĩro cia meri nĩ wambũrũrĩte ũrugarĩ mũingĩ na mateta makarekererio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ yugĩte atĩ mũndũ ũraingĩra kuma nja wa bũrũri na indo ikĩrĩte ciringi 75,000 nĩ arĩrĩhagio igoti. Ona gũtuĩka KRA yugĩte nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcenjia na kwambambatĩria gĩkĩro gĩkĩ matukũ-inĩ megũka, na ningĩ magoti maya matirĩrĩhagio harĩ kĩndũ gĩothe ta njohi, maĩ kana maguta matakĩrĩte rita ĩmwe. Na koguo 2010 kĩndũ kĩrĩa kĩaumaga ndora 500 2010, 15 years later, no 13 years later, kũrĩ maũndũ nginya macenjetie. Na koguo nĩkĩo tũracemania na KRA nĩguo tũrore nĩ wa twambie rĩu twambie rĩu process ya kũ amend watho ũcio, nĩguo tũtige gũkorwo nĩ tũrahinyĩrĩria kana nĩguo tũtige gũkorwo twĩ less competitive. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri Kuria Kimani, KRA ĩrarũmĩrĩra watho ũrĩa wahetũkirio nĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro mwaka-inĩ wa 2010, ona gũtuĩka augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũrabatara kũũthathaũra makĩria mbere ya kũũrutithia wĩra. Tũkũgĩa na ndereti na KRA tondũ tũmenye mabũrũri macio mangĩ mareka atĩa, tondũ nona watho ũyũ nĩ wa East African Community, koguo ũngĩ expect atĩ ũrĩa kũrekwo JKIA nĩguo kũrekwo Dar es Salaam Airport kana Kampala International Airport, no rĩu ũrakora experience ya Kenya ũrĩa marauga tiguo mabũrũri macio maya mangĩ marĩ, na twagĩrĩirwo tũkĩ operate under watho ũmwe. Koguo nĩ kũmaanisha tokorwo rĩu aya angĩ nĩ maratwĩhithĩra. Mũmbunge ũyũ wa Moro augĩte kũrĩ na ũhotekeku watho ũyũ ũrarutithio wĩra oro gũkũ bũrũri-inĩ tu, akiuga ũyũ nĩ ũgwati wa bũrũri gũte mbeca cia kuma nja wa bũrũri angĩkorwo athii megũthingata gũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ kũrĩa matararĩhio magoti. Ningĩ ona gũkorwo atĩ tũrauga Kenya is open for business, tukauga tugeta tukera wekezaji ukai mwekeze bũrũri witũ, no rĩu mũndũ angĩkorwo oka acoke agĩe na bad experience at the airport, ona nĩ mũndũ ũcio nĩ ndekuka kũ invest na ithuĩ, na angĩcoka athiĩ bũrũri ũngĩ tũracindana nao, acoke athiĩ amũkĩrwo wega, nĩ kũmaanisha mũndũ ũcio akũ invest bũrũri ũcio. Mũthenya wa ira, rũhonge rwa reri bũrũri-inĩ nĩ rũranĩrĩire kuongerera marĩhi ma tigiti wa mũgithi wa SGR kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ Mombatha, kũrĩa arĩa mararĩhaga ciringi 1,000 hau kabere marĩrĩhaga ciringi 1,500 kwambĩrĩria Januari ya mwaka ũkĩte. Rũhonge rũrũ rũkiuga nyongerera ĩno yumanĩte na kuongererwo gwa thogora wa maguta. Mbeca icio irogotagwo thĩinĩ wa SGR ciarĩ citeithie kũrĩha rũni rũu, no rĩu mbeca icio igakorwo nĩ nini atĩ ũũ itirahota kũ maintain SGR na irĩhe rũni, na koguo nĩ kũmaanisha ĩkũbidi rĩu tũke twethe mbeca nyingĩ ingĩ kuma kũrĩ andũ nĩguo tũrĩhe for that. No rĩu tũngĩhota gwĩtĩkanĩra atĩ we ũrahũthĩra that product kana that service, rĩha. Ndereti ĩgiĩ mũbango wa magoti bũrũri-inĩ na ũrĩa maracũngĩrĩria kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩreyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mĩario ya ũiguano kiumia-inĩ gĩkĩ, ataaramu a kĩwonjoria makĩandĩkithia thirikari ĩrore werũ ndeto ĩgiĩ magoti marĩa matindĩkĩrĩirie bũrũri hatĩka-inĩ ya gũthũkia rĩera rĩa kĩwonjoria. Tũtingĩ claim tũrĩ independent as a country angĩkorwo hĩndĩ ciothe tũkũrĩra na mathirĩ, na nĩkĩo twaugire no nginya tũngĩka so own source mobilization, tũkorwo nĩ ithuĩ tũra fund to a greater extent budget itũ tu. Ũgakora mathirĩ marĩa makombetwo hau kabere magakorwo nĩ maratuĩka they are coming to maturity now. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.